Arutwo a University kaunti-inĩ ya Murang'a matikenetio nĩ ikinya rĩa kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri rĩa kũgũithia rĩendekithia rĩa kũnyihia marĩhi ma njoherera ya ngombo cia mathomo kuma gĩcunjĩ kĩa 4 nginya gĩcunjĩ gĩa 3% na kuongerera ihinda rĩa kwaga kũmarandũra na mĩaka 5 marĩkia gĩthomo. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo yaugire mendekithia maya mangĩhetũkio, HELB nĩyo ĩgũthiĩ hathara ya ciringi mirioni 693 o mwaka, na harĩ mĩaka 5 no itarage hathara ya ciringi birioni 3.4. Kaingĩ tu benefit muno ni HELB tondu rĩu aciari aitũ na mũciĩ mena mathĩna maingĩ, mena maũndũ maingĩ mabatie kũruta mbia kũrĩ, rĩu ũkoraga nĩ tũrabatara HELB mũno nĩgetha tũhote gũthoma. Ona kũrĩ ũguo, arutwo aya maugĩte nĩo matigĩtwo makĩherithĩka, kuona nĩ mekoraga makĩremwo nĩ kũrĩha ngombo cia HELB, amwe na kuona mawĩra gũkoragwo kũrĩ o thĩna. Ona wathi handũ ũretio clearance cia HELB, cia CRB na kũrĩa kũngĩ, no ndũngĩona wĩra tondũ ndũrĩkĩtie kũrĩha rũni rũu. Na rũni rũu nĩruo rũroka rũgaikara nginya mũndũ cukuru ararĩkia thutha wa mĩaka makĩria ya 5. Ndeto cia kinya hau rĩu maugĩte nĩ mekwandĩkĩra speaker wa mbunge ya bũrũri Justin Mũturi rĩendekithia rĩa kwenda mahĩtũkĩrio mahoya marĩa maikĩtio nĩ kamĩtĩ ya HELB, haha makĩhoya atongoria gũkamenyita mbaru. Na ithuĩ tũtikũgũagwo na nĩ tũkũmwĩra ũũ atongoria aitũ, moke gũtũsupport thaa ici tũramũbatara. Come 2022 ona ithuĩ no tũkamwĩrĩgithia, tũkũnyitana twĩta arutwo a university tondũ na ithuĩ twĩna say itũ thĩinĩ wa thirikari, twĩna say itũ thĩinĩ wa society, na ona ithuĩ nĩ tũhetwo gĩtĩo nĩ society. Tũtigĩrĩre atĩ mũndũ wothe ũtegũtũ support nĩ tũkandirũ nake 2022. Kwĩhoya ambunge a Mount Kenya na bũrũri wĩ wothe, rĩrĩ ti ihinda rĩa tangatanga kieleweke, ithuĩ tũrĩ arutwo na twĩna maica maitũ, koguo mũngĩtũ support nĩ tũgũkena mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.